Family ya Simon Warũĩ thiĩte na mbere gũcakaya gĩkuũ kĩa mwana wao ũrĩa warĩ moko-inĩ ma maabithaa a ceceni ya borithi ya Central gũkũ Mombatha. Nao ateteri a ihoto cia ũmũndũ nĩ meyumĩrĩtie na kuga gũkira gwa borithi igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno nĩ kũratumũra ciũria nyingĩ itarĩ na macokio. We are very worried by the silence of the police in the case of Simon Warũĩ. Having been held at these same police cells ourselves, we know for a fact that there are CCTV cameras. It is the silence of IPOA that is worrying Kenyans. The silence of the OCPD on not commenting on this matter. A Kenyan dying in a police station is not a simple or a minute issue. This is a very big issue that deserves national attention. Up to now, from last week Wednesday, when Warũĩ died, up to now, they have not uttered any word, even to the media. Maroiga igeria rĩao gũcaria mbica cia CCTV ceceni-inĩ ĩno nĩ iringĩte ihiga, makiuga wona borithi maga gũtarĩria kĩrĩa gĩathire na mbere nĩ mekuoya ikinya rĩa kĩwatho, makiuga nĩ marona ta kũrĩ na njama hithe. We've attempted to get the CCTV footages of Simon Warũĩ getting into Central Police, leaving Central Police, but all this has not been possible in the name of investigations are going on. Haiwezekani ya kwamba mtu aletwe katika Central Police Station bila kumwangalia assessment ya mental capacity yake iko gani. Munamfungia alafu munasema ati alipanda ukuta na akaruka akafa. Oho maroiga nĩ mekwandĩkĩra mũnene wa borithi igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ kĩa Warũĩ wona ceceni ĩno yaga kũruta ndũmĩrĩri kwa ihinda rĩa ndukũ mũgwanja na nĩ megũtabania mĩrũrũngano nĩguo gũthing'ĩrĩria kĩhoto kũrĩ Simon. How did Simon Warũĩ disappear? Was he arrested? Did he just disappear by himself? Number two, how did Simon Warũĩ get to Mombasa? He is a resident of Nairobi. How did he get to Mombasa? Gũkũ family ya Simon Warũĩ gĩthiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa mwana wao, ateteri a ihoto cia ũmũndũ kuma gũkũ kaunti ya Mombatha rĩu nĩ marutĩte mũkana wa thikũ mũgwanja kũrĩ ceceni ĩno ya borithi ya Central marerekererie mbica cia thiri ya kĩrĩa kĩahanĩkire ũtukũ ũrĩa Simon Warũĩ ahurũkire. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, nĩ njĩtagwo Francis Madi.